Nĩ mũrũrũngano wa mũingĩ wa Kĩang'ombe gĩcigo-inĩ gĩa Thika taũni, kaunti ya Kiambu wa kwanĩrĩra mateta mao igũrũ rĩa mageria ma kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda wao. Na twaheirwo mũgũnda ũyũ nĩ Kenyatta, maithe maitũ makĩheo mahana tarĩ ithia. Na tũgĩingĩra gũkũ tũkĩanjia kũrerera ng'ombe citũ gũkũ na indo citũ. Rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ twarĩkia kũheo rĩ, nĩ twacokire tũkĩheo hinya wa kũũgaya. Na tũkĩgaya mũgũnda ũyũ, rĩu tũtũraga twetereire taitũ. Ndithitangĩtwo nĩwe atĩ nĩ ndaingĩra mũgũnda itarĩ na rũtha, na mũgũnda ũcio rĩ wĩ gatagatĩ ka mũgũnda witũ thĩiniĩ, na mũgũnda ũcio rĩ mapu ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ warĩ kĩwanja gĩa thukuru, mũgũnda ũgĩtinio na bara, utility ciothe igĩcokio na gũkũ, mũgũnda wa thukuru rĩu wĩna gũkũ, andũ makĩtuĩka magaĩrwo ciana iria ciakinyirie mĩaka hĩndĩ ya andũ makĩheo mũgũnda. Harĩ ĩka ciothe 95 cia mũgũnda ũyũ, marauga ĩka 67 nĩcio mabatie kũgayanio, no gũgakinya handũ ũhoro ũyũ ũkaingĩrĩrwo nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũrenda kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩkĩao. Mũndũ o ũcio twaciraga nake rĩ, na nĩ ndamũhotire na judgment rĩ igoti-inĩ, ona wakiria kũnjĩrĩte ndĩmũhũrĩre nĩgetha amĩtũme. Nĩwanyita wega. Rĩu rĩ ndanoka na order, arokire na DCI ũrĩa mwerũ. Nona ũcio ndoĩ mathĩna ma Kĩang'o, DC ũrĩa wĩkuo rĩ ndoĩ nĩ mwerũ, ndoĩ mathĩna ma Kĩang'ombe. Kũrĩ andũ maingĩrire matarĩ a gĩcagi gĩkĩ makiuga mũgũnda ũyũ nĩ maũgũrĩte mbere, na mũgũnda ũyũ makĩũgũra mbere rĩ matirĩ na taitũ, tondũ ithuĩ enyewe tũtirĩ na taitũ. Marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ na kũmateithĩrĩria kuona taitũ nĩguo kũgitĩra mũgũnda ũyũ wao. Na nĩkĩo tũkinyĩte kũheo allotment nĩ Kĩmunya. Minister minister wa mĩgũnda agĩũka agĩtũnengere allotment nĩgetha tũtige mbara. Rĩu tũrenda title deed, mapu twĩnayo, indo ciothe twĩnacio, na mũgũnda ũyũ witũ nĩ kũrengwo rengetwo, gũkũ nĩkuo kwĩna utility, koguo utility ici citũ tũcokerio nĩgetha title ciume. Nĩ mũgũnda ũmwe nĩ ĩka 95, nĩ mũndũ ũmwe tu, mũndũ ũmwe nĩ ũrokire aroka na DCI na CID. Kĩeha kĩao nĩ gũkorwo nĩ makoretwo makĩhahũrwo na mĩkana ya kũmomorerwo nyũmba ciao na kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ ũyũ. Maugĩte gũtirĩ hĩndĩ mangĩkira na kuona kĩrĩa gĩkĩao gĩkĩgwatĩrwo, na marenda ngucanio ĩno yetherwo kĩhonia ĩtanakinya gĩkĩro kĩa andũ kũgera na ngero. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.